muthuri rotekerire gucokagia ciuria citũ ciothe thĩinĩ wa Oria JJ. Wapi kelele ya Bishop JJ? Muriega nie na ninde mwega na ndakena nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa my friend Waithĩra Mũithĩrania. Waithĩra niĩ ndinoka gwĩka ũndũ ũmwe, ndoka o ta arata aku a tene, ndoka ta mũmemerekia na ta mũbishofu waku na ta mũrata o ta acio angĩ. Na mũno Waithĩra arendaga preside igongona rĩrĩ, na go preside gwakwa nĩ gũkorwo hotu tondu mundu wothe urutaga magongona akorwo handu kigongona kiho. Na rĩrĩa njũkire haha niĩ wĩra wakwa nĩ kũrathima Waithĩra no toro wake wa gũthiĩ na mbere. Waithĩra Mũithĩrania ogwo aigwĩra Mheshimiwa Gathoni auga twenjire kũruta wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno, tũtaingĩrĩte nginya Inoro ona Kameme, twĩna mũndũ gwĩtwo wa Karĩndĩ na mũthuri ũrũgamĩte haha gwĩtwo Karagita na mũthuri gwĩtagwo Kĩromo wa Kĩromo. Twathakaga gatabarĩra twandĩkĩtwo Nick Choro rũcinĩ KBC getagwo mũruna waku araire atĩa na atinda atĩa. Ũyũ rĩtwa rĩake ndarĩ Waithĩra Mũithĩrania, etagwo wa Kĩũrũ wa Karagita. Ũkoka Karagita no warĩ mũrũme Karagita akahikia wa Kĩũrũ, na mũtumia arĩ mũcenene ko wetagwo wa Karĩndĩ. Ũyũ haha nĩho twanjirie tũtanandĩkwo nĩ Inoro nĩ Gathoni na tũtanandĩkwo nĩ Kameme. Twathiĩ ũguo Sabina, Mheshimiwa Sabina agĩthiĩ na gũkũ, Mheshimiwa Gathoni agĩthiĩ na gũkũ, na he mũthuri ũngĩ wetagwo Kamande wa Kĩoi etagwo Njogonye arĩ mwana wa Karagita, na ũngĩ wetagwo Matata Mataci na Kĩromo wa Kĩromo, na ni ndarĩ wakiri wao wa gwĩtua ndetagwo Ngururia and Ngururia Company Advocate, no rĩtwakwa nĩ Kano wa Gakame, kambuni etagwo Ngururia and Ngururia Advocate. Rĩu ndoroganye mehia na wa mũciĩ ũrĩa wĩtagwo Gacungwa wa Gĩthingithia nĩ ũyũ arĩ nyina wa mũndũ gwĩtwo wa Kĩũrũ. Rĩu haha nĩho twambĩrĩirie Karango nĩ njũĩ karũgano kau ndũĩ wa mũraya Jeff Kuria nĩ hĩndĩ waigua ndeto icio kana ũcio thengio mũno. Rĩu nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atumia aya atatũ niĩ nĩ mandeithirie kũingĩra Ribarori na kũingĩra ũthaki-inĩ wa mĩthako ya ngerekano. Ndemũhunjia no kwarĩ na thĩna mũno, mũndũ ageragia kĩrĩa gĩothe angĩona eke kĩmũhe gĩa kũrĩa. Na nĩguo ingĩenda kwĩra anake aya, my brothers, my sisters, geria ũndũ ũrĩa wothe ũngĩona ũngĩkũhe gĩa kũrĩa, bata nĩ ũndũ genuine. Ona korwo wĩ mũthomu wĩna ndigiri na ndĩrakuonera wĩra ũhanaine na gĩthomo kĩrĩa wathomire, hũra ngari mbaru kana ũthi na nduthi, gũtirĩ mbeca ngarange. Tiguo eko niĩ ndakũra ndarutire wĩra wa comedy ndĩmũhunjia, ngaheo wĩra nĩ aya. Ũyũ nĩ mwandĩki wa tũrũgano, ngatuĩka atĩ ndĩ wakiri na tũgathondeka igoti na nĩ drama represent, na ndirĩ handũ ndĩrakorwo ndĩ wakiri ona mũthenya ũmwe ona mũciĩ gwakwa. No tondũ nĩ ndĩrenda gĩa kũrĩa ũgekore wothe ũkĩka, ndũgatuĩke mũici, ndũgatuĩke mũndũ mwaganu, ndũkaiye, ndũkoragane, gwaku gũtikanarĩo cia werere na ciene itarĩ ciaku. Tũtuĩke andũ genuine, tũnyiheria thigari ici wĩra na tũtũme makorwo matarĩ busy. Na Ngai witũ nĩ arathimaga moko marĩa mothe methaga gĩa kũrĩa na njĩra ya ũthingu na njĩra njega. Niĩ ndĩramwendithĩria wega na nĩ njũĩ otoguo kwaria hau kabere, rũciũ nĩ wega kũrĩ ũmũthĩ. Mathĩna marĩa mekuo ũmũthĩ matigakorwo kuo rũciũ. Maira nĩ maira, momothe nĩ momothe, na rũciũ gwakĩa Ngai no agatũhe mũthenya mwega. Na nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩheo nĩ muoyo, kaba kwĩmenyerera ũikare muoyo na ndũkonje, tondũ rĩrĩa mũnyaka ũgoka wĩ mũkuũ ndũgagũkora, rĩrĩa mũnyaka ũgoka wĩ kĩonje ndũgagũkora, rĩrĩa mũnyaka ũgoka wĩ njara ndũgateithĩka, rĩrĩa gũgatua kuoyo Jesu we mũrĩu ndũkandĩkwo. Rĩu koguo kaba gũikara wĩ soba na ũikare wĩ mwega, maũndũ maya mangĩ mothe matwaranaga hamwe na gũtirĩ ũndũ ũtagakorwo kuo na rũciũ. O ũguo tũraria thaa ici kũrĩ andũ me thibitarĩ, o ũguo tũraria thaa ici kũrĩ maheo kana, o rĩu tũraria thaa ici kũrĩ merumu mothe mekĩkaga
ciothe kuri tha ici nĩ ndararĩha na kuri tha ici we ngari-inĩ aumĩte Eldoret athiĩ ndĩti Keno na mothe mekĩkaga hamwe na rĩu tũraria tha ici kũrĩ me mocarĩ rĩu tũraria tha ici kwĩ mũndũ ũrekĩrwo maĩ na ũngĩ ũrathĩnjwo nawe Ngai agatũma korwo hawe muoyo nyũmba itũ andũ aitũ kĩheo nĩ muoyo na tũmenyerere muoyo na tũmenyerere thayũ mothe mekĩkaga hamwe gũtongana gũthĩna bũrũri kũgĩa mbia rĩngĩ kwaga ciaca kũritũha rĩngĩ kwagĩra hayo yote itaishikiwa ũguo nĩguo mũndũ gũtokohere thũgire o ũndũ na ihinda rĩaguo na mothe nĩ mekĩkaga ngũmũhoya twendane tuige thayũ na mũndũ emenyerere kivyake ũikare wega tiga gũthi kũhutia mita ya transfer ya thitima ũkĩonaga na maitho nginya nĩ skeleton njone ho ĩrakuonia kamũndũ gakuĩte tene no kambata o hau tiga gũthi kũng'ang'ana na borithi ũkĩonaga nĩ mĩcinga menayo tiga gũthi kuoya ihiga ũikĩrie thirikari we ikara na thayũ akorwo nĩ kanitha thiĩ akorwo ndwendete tigana naguo akorwo wĩna thimũ mĩhũthĩre wega tiga kũingĩra ũnine mũini kana ũnine mũmemerekia hũthĩra kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo wega nĩgetha rũciaro rwaku nawe rũgagũtungata ngwenda ũkũmwĩra ũũ waithĩra haha tha ici nĩ ũndũ wa service to humanity ya mĩaka 25 na ni nguga service to humanity is service to God watungata andũ watungata mũndũ ũmwe ti ũndũ wa kĩrĩa ũrona no ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra irathimo iria ciumaga na ũtungata tungatai teithaniai endanai ũtungata nĩ ũrĩhaga waithĩra Ngai arokũrathima nĩ ũtungata ũcio waku wa mĩaka mĩingĩ na arotũma ũkene ũmũthĩ nĩ mĩaka ĩrĩa ũtungatĩte niĩ ndirutaga wĩra mũtumia wakwa nĩwe ũrutaga wĩra gũkũ Rũirũ tukona driving school ĩtagwo Topaz arĩa mekwenda gũthomithia ũhoro wa ngari waingĩra harĩa kũriganĩra bengi ya KCB wambata hau igũrũ uge nĩ bishop wa gũtũma uge ndauga ũheo offer na mũndũ ũcio gũgũkararia ũmwĩra akarora bishop ndakaheo muoyo koguo ũheo offer ũthome mũtumia ũcio nĩwe ũrutaga wĩra nĩwe ũkona mbia nĩwe ũheaga ngokataga ngaruta rĩu nĩ anjĩra niĩ ngũhe 20 nĩ iria mũtumia auga na haha nĩ moyo othe gũtirĩ mũndũ ũtathagwo na mũka ona ũrĩa ũkirĩte nĩ ũndũ arirwo ndakarie akirĩte tondũ mama augire ndakarie ũguo na nĩwe mũtorie nĩ ngũkũhoyaga na gĩtĩo tondũ nĩwe nĩ ngwendete na nĩwe nĩ tũgũtĩĩte mũno ndũkoime haha ũtatũrathimĩire mũirĩtu ũyũ witũ ũyũ ĩtĩkĩrai inyuothe andũ aitũ ithuothe nĩ njũĩ nĩ mwendete mũtumia ũyũ tambũrũkei moko manyu muge arorathimwo arona wega aroikara mĩaka ĩngĩ mĩingĩ arendwo nĩ ciana arendwo nĩ athuri arendwo nĩ atumia arendwo nĩ anake mũrathimĩre ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ nĩ ithaga ritũ Ngai aromũikaria mũno waithĩra ndaria kĩrathimo harĩwe mwathani akũmenyagĩrĩre na atũme wonage wega mũrũri waku ũrotũra ndaria ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 92 verse 14 atĩ arĩa maikaraga kwa Ngai ona marĩ akũrũ magĩaga na riri na makagĩa ngogoyo ũrotũria ngogoyo na mũgambo waku ũtũre wĩ mwega matũ-inĩ ma andũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩothe gũtũtungata ũtungata waku ũrwendwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you Bwana awabariki sana na mũtũrie thayũ tũgũikara tukionanaga. Amen. Asante. Wapi makofi mazuri ya Dr. Bishop JJ Gitari. Asante. Nĩngwendaga Jeff. Hey, yes.